oiguaga ndungihota gukiritithia thuti kageo. Ngathiti ino thikiriria rugano ruria rwikirirwo haha. Ngathiti ino irekira na kauga ati ex State House official kana omwe kana muruti wa nyumba ya wathingira wa irigi wa hau kabere. Ngathiti ino ikiriire ati riu ari thiini wa bitika na bara ya kuhota kuheana muigana wa ciringi kana ni undu wa kuheana muigana wa ciringi mirioni 413 ino ni child support ne ditimurano iria atwaritwo igoti-ini ni mutumia wake. Ngathiti ino kana gukirikana ati mutumia hena mutumia mutwarite the ex State House man thiini wa igoti akienda aheagwo muigana wa ciringi mirioni 2.7 hari o mweri. Ni muigana wa besha kana ni muigana wa besha kuringana na ngathiti ino uri thiete na mbere na gugitariria ne kahura maundu maria mutumia uyu arenda. Kuringana na ngathiti ino mutumia uyu arauga ati kwenda aneo besha cia ciana ici ithatu ciothe hamwe na iria igukorwo ire muigana wa ciringi ngiri kana ciringi mirioni 413 na iria ekuhota gutungata ciana ici nginya riria cigakinyia miaka 18. Ngathiti ino kuringana na uria ikiriire ciringi ngiri 600 o mweri. Ici nicio besha iria igukorwo ikihuthirwo hari kindu gigwitwo irio na maundu mangi matiganite hari ciana ici ithatu. Uhoro wigimainie na rent ya kuria megukorwo magigeikara ni ciringi 555 kuringana na ngathiti ino noria itariirie. Uhoro wigimainie na migendere yao. Ngathiti ino ni ikiriire maundu megimainie kugigituika ati thitima ni ikura ciana ici itingeikara nduma-ini no nginya gukorwo kwina backup ya generator ona ningi maguta ma ngari na iria cikirirwo cire muigana wa ciringi 250 hari o mweri. Uhoro wigimainie na entertainment tondu ciana ici citirienda gucikare cire boeku ni ciriendaga cigatwarwo uguo haria homeland cigacuha na tumaundu tungi tutiganite ni cigubatara ciringi 300 o mweri kana o mwana cia gwikenia. Ngathiti oro ino no ithiete na mbere na gugitariria na kuuga ati uhoro wigimainie na mihumbire ya ciana ici niguo ciakiumira mbere ya ciana iria ingi cikonekaga ni ciana theru ciana cigitwo wega. O mwana arikoragwo akiheo ciringi 300 kuringana na riandikithia riria riheanitwo ni mutumia uyu. Kuringana na bithi iria iri kurekererio ya mwana omwe ucio mukuru ni ciringi ya otamu ni ciringi 632 ciringi 600 unyite wega. Kuringana na ngathiti ino uri thiete na mbere na gwikirira ni ati ciana icio ingi igiri nacio ni ciringi 414 hari o mwana kana hari twana tutu tungi twiri tondu natuo ni tunini. Ngathiti ino tondu twana tutu natuo riria twaikara mucii niguo tuonaga tu ni twaboeka ni turiendaga gukorwo na tutoi turithakaga natuo noguo ni kuga ati o mwana ni agukorwo akiigirwo ciringi 60 ya kugura toi na game cia guthaka. Ni ngathiti ino ikiriire rugano ruru na ciana ici tondu ni cigikoragwo cigi celebrate birthday o mwaka. Ciana ici ni ikwenda ikaheagwo ciringi mirioni 1 ari besha cia annually cia gukita kindu gigwitwo birthday celebration kana gukungwira birthday na niru tondu ru no korwo ru angikonenie muthuri uyu kiumia giki ni ingiahuthira mirioni 1 riria mwana aragikungwagira birthday yake. Ru koguo ru we ni uhure mathabu maku menye ru ungikora handu ta haha ungikorwo wikarite atia ungikiremwo ni gukiritithia thuti kageo